Wakiri Anne Waceke Kiratu niwe uma wa mbere kuigirirwo gabiru ni kamiti ya utungata wa magoti JSC ihenya-ini ria kuihuri ithenya riria riatigirwo igoti-ini itugiru. Ũũ ni thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũcirithania Mohamed Ibrahim. Wakiri Waceke ekorire thiota-ini makiria hokani ciũria ciĩgimaine na cira wa gutetia maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa president. Cira ũrĩa wambĩkagwo tu igoti-ini itugiru. Ũritũ wa matua ma acirithania arĩ wa bata makĩria harĩ bũrũri. The issue of validity of votes cast was dealt with in Raila 1 2013 and Raila 2 2017. Was it one of the issues in these petitions? I'm not very sure whether it was one of the issues. Wakere uma mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia macira Wakiri Katwa Kigen ũrĩa wambire gwĩkĩrĩrwo nganja ya wĩyathi wa matua make. Ũũ nĩ kumana na ndũgũ yake ihinda iraya arĩ ta wakiri wa President Ruto, no agĩtetera augĩte kũngĩkinyanĩria nĩ atuĩka mũcirithania wa igoti itũgĩru ekũiga wĩra mbere ya ũrata wao na President Ruto. My relationship with His Excellency is not such that I always said yes to everything he wanted or he wished for. And so it has never taken my objectivity. I tend to be as objective and neutral in my discharge of my functions as a judge. Kigen oho no ageretie gutetera nyota wake wa mawira kuona no mĩeri 3 tu kuma mũrota mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia macira riko, na rĩu nĩwe ũyũ rĩngĩ kĩgeri-inĩ akiuga areka ũũ kumana na wendo ũrĩa ũratherũka ngoro-inĩ yake ya gũtungatĩra Kenya na nja thutha wengĩ. Kigen akugeragia kwĩyaũra gabuti ga President Ruto. You haven't been there for even 6 months for promotion. I'm not here for promotion. I'm here for whether I'm competent. That I've come here for evaluation as to whether or not I'm eligible for appointment to the Supreme Court. And that eligibility is not a question of promotion. It's a question of whether I'm qualified. Kwa motino kana mufango Wakiri Anne Waceke na mũcirithania Katwa Kigen nĩ mariganĩirwo kũrehe maratathi ma ũira wa ũtonga wao kĩũmbe, o mũndũ otamburete kura akĩgwatia rũhuho. I've looked through your documents. I didn't see it. I have the documents at home and I had attached them to the online application, but I can deliver them. They are not even online. I've looked online. I cannot see. They may have dropped. I have them, Honorable CJ. I'm just wondering why you didn't provide. The status of the assets between the time I made the previous application and the time I made this application, the assets had not changed. Wa mũico kĩgeri-inĩ auma mũcirithania wa igoti nene Joseph Kiplagat Segon agĩtĩra mĩaka 32 arĩ kĩharo-inĩ gĩa ũcirithania ta wakiri kana mũcirithania, akiuga ehokerwo wĩra ũyũ akũruta na ngoro ĩmwe atekwenderera ũũ kana ũũ. On behalf of the commissioners, we also wish you well. Thikũ ya kerĩ na ya mũico acirithania Francis Kipruto Tuyot na Abdulrahim Mohamed Orsame nĩo magakorwo kĩgeri-inĩ o mbĩtĩka-inĩ ya kũihũria gĩturwa gĩkĩ kĩa mũcirithania wa igoti itũgĩru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.